Ndakugeithia ndakunyita koni thiini wa Kogi's Corner Edition muthenya wa Thursday haria hothe raturora bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ kuma Ngong'u nginya Karĩmatura tukoragwo gũtwaragia ndeto iria kuo na iria tũrakorwo tũgĩtanya bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ. Mweke ũrakinyĩrio kuwe nĩ All Kikuyu Digital Online Platform aria maragia na rũthiomi rũrũ twaragia rwa Gĩkũyũ. Ũkĩrĩ mwega harĩa hothe watwamũkĩra thengio nĩ gũtũkĩrĩria. Tũrathiĩte break hanini tukĩgeria gũkorwo tũgĩthondeka mĩtambo na rĩu ĩgakorwo ĩcokete orega. We mũrori wa Kogi's Corner nĩwe ũtũmaga tũkorwo twĩ haha na ũmũthĩ twĩna mũgeni wa mwanya mũno, tondũ mũgeni ũrĩa twĩ nake nĩ mũmũĩ na njĩra itiganĩte. Angĩ mamũĩ ta njamba ya rũrĩrĩ, angĩ mamũĩ ta mũhũri wa biacara, arĩa mathomaga nake ekĩte kothi ya mathabu na akĩruta nja thĩinĩ wa bũrũri ũtarĩ wa Kenya kũrĩa gwĩtagwo the UAE mĩaka ĩtano, na oho ekorwo arĩ waziri thĩinĩ wa thirikari ya President William Samoei Ruto, agĩtuĩka mũtari wa president ũrĩa ũrĩho President William Samoei Ruto, na nĩwe founder na mwambĩrĩria wa kĩama gĩa CCK kana chama cha kazi na kĩrĩa kĩna heshimiwa kaunti itiganĩte, na nĩwe warĩ wa mbere gũtigĩrĩra nĩ atua kĩama-inĩ kĩrĩa kĩarĩ kĩerũ mũno mũmbunge wa kũrĩa Juja kwa by-election wetagwo George Koimbũri. Na oho ũmũthĩ ũyũ tũgũkorwo tũkĩarĩria maũndũ megiĩ bũrũri Gatundu South, na oho twarĩrie maũndũ megiĩ kĩama kĩa UDA na tũmũrĩke ona kuo kũrĩa kwa chama cha kazi nĩkĩ gĩtigarĩte kuo. Rĩu ti ũngĩndarĩria tiga mũthuri ti Moses Kuria, na arĩ mũmbunge wa Gatundu gũthurwo mĩaka 8 aingĩrire kwĩna by-election after mũmbunge wa kũrĩa wetagwo Jose Kũhurũka akĩingĩra na agĩthurwo tamu 2. Na rĩu tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ macio marĩ mothe Gatundu South, twarie ma bũrũri na twarie ma kĩrĩma, tondũ nĩ njamba ya rũrĩrĩ na rũrĩrĩ rwitũ nĩ kĩrĩma kuma Ngong'u o nginya Karĩmatura. Rĩu kĩũria gĩothe kwenda tũkorwo tũkĩoria mheshimiwa nĩ wega twandĩkĩra namba yao ĩ hau nĩyo 0757671830 kana ũthiĩ page-inĩ citũ ũtige comment yaku hau tũkorwo tũkĩaranĩria. Karibu sana mheshimiwa Moses Kuria. Asante sana. Ndakena nĩ gũgwĩta no goka. Ndakena. Harakati-inĩ ici cia maũndũ maya meragwo nĩ mwaka wa hiti. Watahana gori. Ũndwara gori. Yes, tikizoku. Na Ngai amenyereire. Very good. Na ngĩthiĩ eroreri yothe akona ajuga mũraruta wĩra mwega. Thank you. Ti raithi gũikara thĩ ũgathiĩ mĩtambo-inĩ andũ magagũthikĩrĩria. Koguo no tugire it's God's favor and grace. True. Yes. Twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũtĩa na Asante sana. Tukĩambĩrĩria ndareti ya mũthenya ũmũthĩ nĩ ũkoretwo ũrĩ mũmbunge, nĩ ũkoretwo ũrĩ waziri, na wakorwo ũrĩ mũtari wa president. Yes. Kwa ndagĩka-inĩ ĩno bũrũri witũ wĩ ha ũhana atĩa? Well, gwĩciria ikuga na njĩra igĩrĩ Kogi. Gũtirĩ hĩndĩ tũkiuga atĩ twĩ harĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ. All the time kĩrona nginya cukuru wa Ngai nĩ ambatĩire. Na koguo ndũgũtakuga atĩ andũ nĩ akenu. But wakerĩ ningĩ ngarĩ ta mũndũ ũtembeaga. Nĩ mũndũ nĩ njikara mabũrũri ma kũrĩa kwa arabu mũno. Na ndaikarangĩte kuma mwaka wa mbere njikarangĩte kuo mũno. Na ndĩracokire gũkũ nĩ bomu. Cirahũrwo kũrĩa cia Irani. Icio ciranjokirie. Ndoka gũkũ ndakora kĩguũ. Ndarugwo nĩ kũndũ kwega. So no wĩcirie kwanyu nĩ kuo kũũru mũno. Wakora kũrĩa kũngĩ. Ũkĩnjũria ũhoro wa branding ya Nairobi ya Sakaja na kũrĩa kũngĩ nĩ gũkwega. Kaba gũkũ, kaba kwa maĩ. No, but I tell you, andũ arĩa moragĩtwo nĩ bomu cia Iran nĩ 20% arĩa marakuirwo nĩ mũiyũro wa Sakaja. 20%? Yes. Koguo arĩa moragĩtwo twĩrĩte Iran mabũrũri mau mangĩ mothe arĩa moragĩtwo matikinyĩte andũ 20. No ĩno ya Sakaja ĩkuĩte andũ hakuhĩ 50. Koguo kaba nyingĩ ĩrĩa kaba ĩrĩa man ũkĩra gũkũ gwa Sakaja gũtikĩrĩ kũndũ kwega. Gũtirĩ kũndũ kwega. Nĩkũragwo no nginya rĩu andũ memenyerere, na nĩkĩo nyeraga gũikara ndĩ positive hĩndĩ ciothe. Tondũ kwa mwaria ũkĩũra rĩ kwa mũkiri kũrĩa na kũu ũreciria nĩkuo kwega. Niĩ ũrĩa njũĩ Kogi tũrĩ bũrũri mwega mũno. We have a wonderful country. Reke tuge gũthũkagĩra andũ erĩ, atongoria na atongorio. Arĩa maratongorio Acio nĩ oru makĩria. Tondũ nĩ matuaga arĩa atongoria. Rĩu nĩkuo na Washwas. Niĩ njũĩ Wanjikũ nĩ Washwas. Nĩ patapotea? Patapotea. Wanjikũ.
Wanjikũ nĩ woswos. Wanjikũ nĩ scammer. Mũtongoria wake nake nĩ scammer. Nĩwe mũru makĩria. Na ũti wagĩrĩirwo kwĩrwo tongi. Wanjikũ nĩ scammer nake mũtongoria nĩ woswos. Ũthi mũtongoria na woswos rĩ. Nĩ scammer na woswos no wagĩrĩirwo. Athiĩ kũrĩa. Gĩtũra nake kuma nginya harĩa tũrorete rĩ. Ndĩrona scammer ta Wanjikũ. Ũmũthĩ we wĩra. Macoke makiuma rĩu atongoria matũthurĩire gũkũ. Na nĩo mathurire. Rĩu nĩguo tũrorete mĩeri 16 tũthurane rĩngĩ. Na ikĩo njugaga atĩrĩu ana atongoria aikia a kura ndirikana magũrũ kũrotana kĩara tondũ rĩu harĩ mbunge ya kĩbũrũri harĩa mbunge 348 ikomerero no akwamũrwo aya angĩ no 290 na 47 Wanjikũ 337 no tu Wanjikũ na ikĩo njugaga okorwo matikwenda kũrĩra rĩ kana okorwo no nginya mathurana magathiĩ kũrĩra rĩ kamatangĩgĩthura gĩtũngũrũ kana nĩ nĩgetha makĩrĩra tũmenye nĩkĩ kana nĩ civic gĩtũngũrũ rĩu civic education nĩ ithurano tũrorete kĩa kanana rĩ kuma hĩndĩ ya Multiparty rĩ no kũhũthĩrĩria nĩ tũikare thĩ na tuge gũtirĩ mũndũ mwega tuge ibuku rĩa Romans Arumi 3:23 that all have sinned and have fallen short of the glory of the Lord. Ti mũndũ agĩrĩirwo kũrata mũndũ ũngĩ na kara bũrũri-inĩ ũyũ. Ithuĩ nĩ thera tũkaiguĩrwo ithuothe. Aya othe nĩ ehia nĩ imeitũ gũkũ. Nĩ ahoia muoyo. Yes. Koguo hatikagĩa mũndũ oige nĩwe mwega. Mũtongoria nĩ mwega, mũtongoria nĩ mũũru. Aya othe gũtirĩ no ũthuraga andũ. Niĩ koge ndarĩ haha ngĩkwĩra. Ndarũgamire gavana wa Kiambu. Ndaconsidire kuga ndahotwo thutha wa polling center ĩmwe. Na ndirĩkĩtie gũtarwo. Ĩmwe. Ĩtagwo Nyaga Primary. Ati polling center. Stream 3 Gĩthũngũri kũrĩa kũmothe. Stream 3. Warĩ na cigana? 12. 12. Ukiuga ukĩndĩkĩre ukiuga. Ngiuga hapana. Ndĩkĩre ũmũndĩkĩre magĩtarĩte nginya. Oya tondũ nĩwe gwitũ rĩ. Ũgĩthara kuma kũrũwe tũrĩrĩ mũtatĩrĩ kana kuma Kibicoi ũkinyaga harĩa Nyaga rĩ nĩ hau andũ acio nĩ monete bara iria ndaka nĩ monete bara ndaka Gatũndũ makona thitima makona mathukuru makona maĩ makona university makona technical makona KMT nĩ hau haitũ ndũkiuga nĩ andũ a kũruta kũrĩa Njabi matakiũĩ Amerika Njabi aya nĩ agwitũ mahe kũrĩa cigana 12 ngiumĩra na karĩte gethete ciothe ciarĩkĩrwo cigana nidio ukamenya ũkanjĩra we ũngĩgana 12 no tiro kũrio ũnyitire cigana ona no na ciarĩ atarĩ woswosi aya Wanjikũ wamona kĩrĩa mata ndikorwo nĩ toro nĩ Wanjikũ rĩu ndĩrĩkagora kwagĩrĩire you see ndĩrĩkagora kwagĩrĩire wona ũrĩa kwagĩrĩire ũgatua tondũ mĩaka ĩyo tondũ nĩ makĩagire kũhe kura Kiambu rĩ hathara nĩ kũrĩ nĩ kana nĩ kũrĩ kuma hĩndĩ ĩyo ngĩthiĩ ngĩtuĩka minister ngĩaka nginya Kenya ng'ima East Africa na thĩ ng'ima no andũ a Nyaga Primary 12 no matikĩtie no ndongoria ta imagine mane harĩ kawoswosh fulani hena kawoswosh nĩ maskama maya ona wamona umaiguĩre ta hanini skiza ground ya andũ tarĩ mĩitũ ĩno andũ raia ĩno nĩ mĩitũ. Haya, tabũrũri ko tutikarete handũ harĩa hega rĩ. Nĩ atĩ tũbatie gũkorwo gũthiĩ gĩthurano gĩkĩ tũrorete na igwenda waria na rĩtũmĩre tũbatie gũconsider maũndũ marĩkũ. Ekegwĩra koge tũrĩ ona igua kiugone andũ aitũ rĩrĩ merete mũno. I love my people. I know. Atumanĩtie kũraihu nao. Niĩ ndiramenya kana kwĩna opportunity kwĩna option igĩrĩ ndĩrona na Mũgĩkũyũ harĩa arĩ. Either nĩ mũrĩ tarĩu kwĩna mũndũ koge gũgĩtirĩ na nĩ gwĩrĩtio hĩndĩ ĩrĩ twĩna I think privately. Tũtũ kwa twĩna mũka wa irio tũkĩrĩa irio rĩ wone mũndũ nĩ oka aitĩrĩrie irio cia kũruta rĩ na igua tũrarĩa hena uwezekano maita maigana merĩ either nĩ mũrĩu kana nĩ mũgũrũki the only problem ndũngĩmenya tofauti mũrĩu na mũgũrũki tofauti ũmenya ona kĩndũ kĩmwe mũgũthiĩ ikobirie ega rĩa mbico mũrĩu wekaga atĩa mũrĩu akiraga kamenya ũcio nĩ mũrĩu kamwongerera karia yake atĩa awe athiaga na mbere gũtaruta kamũtwara Mathare rĩu tũkamenya rĩu ndirikana gĩko nĩ kũgũrũka kana kũrĩo kĩrĩa tũrabatara nĩ gwĩka atĩa gũgũthiĩ ikobirie rĩega tũcũngũke
either tucokoke kana tuirambira gwikia kana tuirambira toroke toromathare ruwe ikobire ni ririku ikobire ni githurano kia 2027 ru ni ikobire ga muno uria tugekwo kogi ani gukwerethera niguo tukamenya kana ni kurio kana ni kuguruka so I need you I don't but it's one of them taru biroro uguo ri ni rari headquarter ya Matiba Marble House 1992 tugicindwo ni Moi ngithi 1997 rari headquarter ya Kibaki Bruce House ni ndari mwandiki wa Kibaki 1997 tugicindwo ni Moi rigi tukiana kura tu rari campaign headquarter ya Kibaki niguo twacindire no competitor witu ari Uhuru Kenyatta koguo yari mucii 2007 tugicinda rigi na Kenya 2013 alikuwa Uhuru ndari chief campaigner na mutabani wa campaign hiyo 2017 yotaguo ndari chief campaigner 2022 tutirake na Ruto my friend this will be my 8th campaign na ciothe gutiri ugwite ndawe igiri cia mbere yaku ya na itira 92 na 97 kwa toa hiyo Moi kuma kiria kuma 02 wothe ni ngoretwo muno racida na ndigona marudurudu my friend ndigona marudurudu ndakora mutumia yakwe na ihure kagore Pampers ndame ondaiga in terms of politics ya Florio wito turure ndarora hai tuga turore 2027 tuna opposition na tuna thirikari haya tukiwa thirikari ni nungu ni joru ni ki ni must go ni want to no whatever tuthie mungethaniro tajira mundu hana gucida marabuga mena Kalonzo ona agihomithia ndangicida Kalonzo ndangicida in way marabuga arane osifu gegwire Kalonzo ndararugama nigetha gacida ni akaruga by the way guthiĩ ndukagirie Kalonzo aruga no akaruga ni mulata wako muno guthiĩ ndukagirie Kalonzo acide akarugama nigetha he kaundu Kalonzo na ndoke ni manjirite bunge yake he kaundu marathomithirio ni mundu gwitwo baba urugame ukiremwo no ri ungi witie ki witie share yaku hau no Kalonzo rorete utigiruke gira murutumbura okay mumu support wae kumu support no agikoro irebe-ini at all cost na wandike handu no ndagathie kuhotana gathie nigetha gathie kuria kwa Ruto Fred Matiang'i Jubilee Party arugama nigetha oke 2032 arugama ndu arugama ndu aki aiga muthomi mugigagia maitho ki kabere kuwe ndorete ana tani no ni ndi guku wewe kuria ni ndi kuria haya mundu gwitwo nigetha wagacagwa gatukanie kuruga ku ukire cira no natuikania no kegure kiwatho ri na no nyere mawakiri matahurire njurie mawakiri matwena mwagaceri matahurire kathe ona kenioi he's judicially dead ni mundu muku ta mundu Kenyatta kuria mochari na wene kiarenda thiini mundu uyu ni gukwira no tobe tutikani in terms of maisha magi siasa ri ni muthiru ni mundu urete postmortem ni property ya Dr. Johansen uri uthinjaga andu makua ndari moyo kipu yani and that's a political term ti siasa it's a judicial term is clinically is not existing kiwatho ndari moyo ni mundu mukuo kiwatho atire ndaika matha wangari wa Karu matha ona matha ni oi that's a good nikyo jerete matha na matha mutakwa na no myaginya matha irio ngino ari kana ari ona tari utiaro ona kana ngi ndagwire nginyita akabogo na akiujuri twetago the 3 MKs for Mount Kenya turaka bogo na matha na mundu gwito kiujuri na nie wanyita so nidira gutagura matha mata wako from a family level kawa kwa musito kanywa sahi ni my sister tumete kura muno twari andu a second liberation twina matha tikira gutagura matha no nake ni oi ndagicida onake ni oi yes onake ni chazire achaga na matha tondu onake ni matha giku ne mo running mate wa baba haria ahurire thimu ndikara twari na mucemanio Windsor ndikara ndi muisa mucemanio kinyita thimu ya matha kijira
ndathi kune mo running mate na tikade wora nyapatiririe utingihoteka mother oyo era running mate wa baba ni kure damu apatiririe kumarira to damu to kure na ifasha yuano ya musema jiwito nona ke mother ni oi dage joka kiria candidate tika kiria oguo halafu ule ukaigwa individual ni may week halafu ngutiri makanyitana United opposition de kanitana iriku matuka ni maga front modo mo uriku haya mtuka thini wa United opposition kwena third force wajuria kiritana mucoka wala kujuria niki rikathe wacha kunikirenda ni kiarenda thini wodo uyu rikathe wacha kuari arenda niramya ndagacinda niramya muno wake ndagacinda niramya ndagatuika kindu ona kihana Kalonzo na thomire ibuku ria baba ukarugama ugathi muno ri ungi ugetwo mweka atia halafu nake rikathe onake no ri arathoma ndiramya nikio maratunya na ibuku ya tururu gathiri gatiri riu ni nguthie ngona abunge 68 a murima DCP magavana maseneta nginya haria mbere ona ni njuga geketwo haria andu acio riri mundu wa mugiri ni Kalonzo todo turatiri no agitwo no uyu wa bunge na utikirwo gatuika ri turi ndika ko ndi bunge yo ri ni urandira tinda ngithumbura guthurithia andu niki matithurwo na DCP moke magore bunge na ndika ko ndi munene wao agakorwo ena mabunge na korona ma MC rekeremere wira rekeremere ndi wira arimira ni merahura ni adike pichana nake ni turuka ko ndi bunge na gakorwo kuo ri mathurwo ni kama faka makinya kuri ni ngioka ko ndacemania na mundu wetagwo David Maraga na ngari nyingi muno no mwiritu kwaragia we no guko candidate yake na kamera ni right yake kurugama yes no gutwika ona hindi to ina andu angi meta kwa kawaiga ngao twana cangira andu akuyuria ballot paper na Maraga ni umwe wao Linda Mwananchi Linda Mwananchi kekure kuri kiuria kega muno wajuria no andu acio ni arata imana yuni ciakwa you know that othe ni ndimanirete wewe umoithiru ni Sifuna ni ndimurerete babu ni ndimurerete Osoti Kareba Misi acio the ni imana ciakwa no wira wa mani ati ndikwenda kugondu mwingi ni maguthomithio githomo very tough ni muturire undu utura ini twacokire tugakira weciria ni kwa kumenya ni kuona kemabe magutho kivu by the way the day of reckoning muthenya wa marakara muthe muri cigana muthe ni mweri 12 muthe mweri 12 matigia 15 days ado solta Mwananchi megate mathire fiu anyandikira hau tandika uandika hapo nenda kuria baba ni makagethena na Uhuru ikora baba ni makagethena na Ruto ndakwenda kura mutumia kwenda ihuka kure pampas acio gutiri mama guthira ta mutumia aroti tukihera thini wa mundu makuri ndurajuria turwaki ogakujwa ni kwiuria ria NDC egeko ya UDM yes niguo andu makamenya marombokaga na mathagu ma gwika atia makoya gutiri kindu nukura tondu ukora mundu mwe wa nyamu ya Linda Mwananchi wenda kumenya siasa ya Kenya kana siasa ya ODM rora my sister wetagwo Miri oyararia Miri Odhiambo gutiri mundu mu Linda Mwananchi ta Miri Odhiambo no wakinya haria haha tu ukihata guthondeka institution siasa cia mbogo ya nduiki ni ndakwira ko gita mundu mukagereire no ni ndaingira UDA ngatiga kema gya kodeta ko party leader ni troka hau siasa ya mundu gito mbogo ya nduiki ria mari menya ODM niko kahiga karia maraketete marakinyite oga makegeithagi acio na maki baramia turiru neo maruga wao ndio ndugieterere maivureri twikigire ni no ndachoke ngacoka after wiki igiri makariganiro andu ta Sifuna na acio angi makariganira ta Kamithi haya turi na maundu meri meha hena nataka power na fireman utete ucio gutukinyia nataka power na fireman ndi niwe jara gyo kerehera mathina maingi muno aliatu ni kuri katige kori aliatu uri ire maundu mete kade thukuru mwetagwo literature
ucio ngetaga mathabu. Yes. Koguo umwe arabebo ni literature, ucio ngire mathabu. Wa mathabu ni Mathabu ni power. Ni power. Yes. Ekete mathabu. Nä aramenya weakness ya mwena å yå å ngä tondå rä u Wamunyoro nä atucokirie hanini rä u nä twanjie gwä ka atä wamwega ciro ta wa må ru koguo Powerman nä ramenya gå kå twä na wonje witå twä na wathe koguo rä fire si fire arabebo nä literature ti mathabu nake Powerman rä ekete mathabu no gå tirä må ndå å cio othe nä mbere nä wekerea nä kichwa ona teguthi mwena å ndarora å guo rä gå tirä wega gå tirä wega ukwenda ukweli kana kazi ni ya ukweli tugenda kazi atiri wega atiri wega turu power kile ali Mr. Power tunataka power ndari ku last weekend ni turali na president kule weta uyoma homecoming ya my good brother my young brother Dereto nake PS wa health weta Ouma Uruka ndamarora ari kona it is not really mathing. Math is not mathing. The math is not mathing. Adocio mena uko. Gutire mahano uguo. Actually kila moyo nete matire tekashaguo. Uguo tunugo. Gutire matire no mendete. No my brother, me thini wa broad base. Gutire kure mari. Na matire no mendete, moyo matire tekashaguo. No mamenete tekashaguo. Pio. Uguo tu. Kaita guthaitha. So uri ukiguka hau no ma. Ndio ura wathi. Chief campaigner wa William Ruto Nyanza na Western kugwa githi guothe. Kwanda kuria mwena ucio wa West Pokot na Coast na North East chief campaign etagwo Rigathi Gachagua as long as yeho magokira mahingitwo maitho Magura William against uria maundu maya ma mundu tinagarega ni muru Rigathi Gachagua ugathi kujambia digasa maundu maya ma Rigathi Gachagua gukorwo akioneka nginya ndorori ringi magatua nginya uingi witu na hinya witu cokete thiri ugo tukinya hatando no tikenya na tare maragira bayo bagiko ni ndikwine hero hiruka tukahuruge tumenyeka ni uri huru no gutuhura makabira mangi magatutiga hafta gutuhura ruhi itumeka tumenyeka ni mathareka ni karia ka murevi uri ati we last time watwire weka mathafu na thina witu wokira ha urathio hiki na Mercedes yene gibari gyaku ni wakunjire mutha ndero rigekuje ni urakuje wathi na ngari ene ndero rigekuje no ni mutongoria wa ruriri no mutongoria wa ruriri Rigathi Gachagua aje ni kegwe ni kirutaga ni andu aria akurukungira ndira ukarania nao mama no matute muraru kegwe na ndimendo hapo no metho ko nyora kari we ndi kora kurumo gituko na aigire ati ndi kahuru baru karuto na mradu nduka kahuru baru kare gidigie udie uigire fure fure we no waginya hau Githie kuria mbere ndirutanirie piu kongina ni we murata wako na ndakivui na ndiri kinya indo ciakwa bio ndiri kinya ciakwa maguthi mundu airo na teni nginya indo ciakwa ndenda gwatumire ngoro kure ciakwa ciari nyingi ri angio ni ndagiria ni ndi kahuru baruka ka songo ni ndi kahuru baruka ka buru kiama giakwa kume eta wate komerera gakonia kuda gutume na ciugo igita icio hunyoku runi gwandu agithina kiundu kire kigirira UDA wega na murango wa mbere ru handu agwitwo project ya Kasongo ni Kasongo waigira ina ru ndikuona maguru meri handu agwitwo urubaro ya kire yari ya buru de urubaro yake ya hero itugo harone yathira itu ndagira wone kuhitha ndehithite guku aiga mundu atangathe na ni ma kiama giakwa ndafomire 17th of August 2021 kiama giakwa kina miaka irorete 5 my friend na giake kia mieri mundu akia mieri ni wereta kia miaka na rauga wega kunia thata ireta mundu wa maciara 10 thata na no thata haya kaudia ate huko my friend ni hida igire tutigathi wiki na Mercedes iki atira agicokera kigo kiu na ndakariha utakigire ha mahia
tondu nginya ndetirie giti kia gavana wa Kiambu 2022 ri kona wa UDA ri ndingeti umuthi tiningire gavana tiningire gavana umuthi tugira riko mbere hawa matangi no ni ronete hena kaugwati akijira wetiga wandu wetikia William we ura ndumwihokete ona nduri royo ona ki ni ngirugamia uguo twira Kabogo na Mwangi wa Kĩũnjũri na Mwangi wa Iria tukiga tutikathi uhiki na Mercedes ki na mundu amenya kuria imite tikurekete atia arorete mundu agutwira tutiri andu wega ni andu wa Gachagua umuthi uyu no uratwira tugakonia tuhuru baru tukomerera twikunda ngutume itu ndo ukire na barometer ya utungati meta no we nayo no tutikwira kumwagera gitira no we munene witu ri mutongoria wa rurire araigire mundu akoro e mwana wake kana mwana wa Huruba turagithira Huruba ru ngitiokire tumwete aragire we no mwaria wa rurire hatiri na thina na no yakoga no gathuro hatiri na thina ni ndio maundu maigite ko no kaiga no ni gwakwa gatundu ri tuo kaiga ni ndio ndungi no tuo kaiga tokone akaiga kundu kungi no ni kuria ngaruga mari tuo kaiga okay turukithuro kundu kuu ri koge nawe waku nginya ngiguthura chairman wakwa wa uwezo ri kagethigari wa Gachagua ri no tenda ihaganyire kwa muru wa nyina kowe undu njui wanyita ndagota ukorwo ati ndari busy kitungatira ruriri na kitungatira andu we agatenda mwana muru wa nyina ti mwana muru wa nyina ri murata wako muru wa nyina igitharagia thibitari ndigathi wa Gachagua aiga indo cia andu a Nyeri mukawa ndigathi mukawa Nderitu wa Gachagua na indo cia Nderitu wa Gachagua ati uru gukije to kuritira nda yake no ni hakwa ri ni tu kaiga no gathuru gatundu sau hau ndakwira horo wama no na ikiga guthuru gatundu sau thiri tiriga wa Gachagua kaiga ndanga ndungi kwa Ruheni Marurume kana Githuku ndungi ija Githuku hai kiama ya kuno wagikuja no kayudi yes andu aya angi othe megukuri mena ciama iguru thutu na kiama kia Jubilee gikoretwo kiindwo into existence methini wa formality ya United Opposition memwena-ini uria megucoka matige magagia kirima giki na ni megutiga matuhandira kiria tungiuga atiriri ni ngoi tando akirima tukahota guthi komba-inĩ kuri reke kure gutiri kiama gya utethi guri komba-inĩ tiri discipline kiama kia mungethaniro na kiama gya kuhura ime igathurithia andu maturere mbunge tumagure ayo roke kono wetekana magathurwo na kiama magathurwo atire thina no ni rudi ngithurwo ni kirane ni karehero kure mbunge na rigathira akoro ku ithire karehero ni mabange runa ndathira ngithurwo ni kibatithurwo na DCP moke magure kure ndi mabange rigathira wa munyoro na ndi mbunge na mbunge ndagetwo kai koro ni getwo barata moro ya munyoro tige ukwe mbunge Naniga kode kote mwe mbunge wa UDA wa thirikari wiki thatu thiri uratirire ni umisaga ni ndimuthurire kindu kimwe kwibutithia wira mangi ni wibutithia ni ndigwa aboete kwirumithia ngui njohe kana gwetega na muvuto nawe kirio no wetekire muvuto akirumithia ngui njohe twingatirwo kegure ni kuma ni ndeka na rigathi muri wena tu makore aigatirwo no akajitete no tu akajitete ndaregete muno semana rigathi wa Gachagua one on one izo tika tu cabinet nake no muthurite wa Mbogo kujitire akijira tu inyo nyo mari githathi meri make marorire hatiri wata murania mugongo kimurago jino go waiga ni gothi ni ndika ndari event the minister wa public service ni event nyamira the minister ngithi kwa rigathi muci tugithi tukiria twikara thikira wa muthuri rigathi no akira dikairiri I can reveal to you for the first time rigathi ajiraga na mubango wa either futo kana resign weri no ni na akijira to no yakire deputy president no yakire president na ya ndo akiditero ni ndio to ministry da perform a trade akijira na mubango wa koda karia jike atia dige wira no rigathi akidara ta uta my big brother akijira kagwire muro wa maitu
ona watinde kwate ndokae gutiga wira ureke wike eke atia akufute na ngimuthikiriria ndeciragia hoka gake ri ageka uguo aregere hau urathie gutigira mundurume uria ungi namwethire giti nake kana ni gukiga kana ni korogoka ni gothe meko ndatigire ko impeach ni gutire ndeka mwizo nginya akirwara ora gotagitua kirimu agikire ati ungi ari aikinyete mwizo ucio rwarite mutu ukagimba ukakanene uguo tutu ndoiguaga kuri gathi ari mundu akunyitwo tondu nia ni atarire ni baile tiu ko hene ndakurita ina by the way ndra maundu ngurani ndigathi no wanjiririe ta mundu wa maiture mukuru akija ndoka gwika atia eterero futu na ile tete kinya kifutu ni umuthe ndiku na thiro wa mundu tondu gufutu ndekire atia ya futu de minister wanyita we no emujiri ugu na ngimutikiriria na ngijira wakura natukaga ki wa ndugu we ha akiri icio ayaga ndikae kwifutithia ri kandi kae kweheria ri kandi kae kuma andu batakumya gitumi ri arire gucihuthira niki ndege ndimumisaga ri niturona ke no kichwa gumu kone ageririe kwa akwirumithia ngui njoheri umuthi agire deputy president ringi mundu mama marathuka Kenya ino ri matigirathuka anjolo joko na ni tundu ariri ni tundu wa mbere ni angamenyete andu aya ri ni twathire tukimera mathure ruto aya umuthi magwita gitungati ni twathire tukimera mathure ruto ni twamire kura citu ni gakimuria okay ni sawa mundu wa maitu ni ndikire muhitirie ni wagirire ginya risaine ni ona twere heri berio ni ri kura citu ni cigacoka kuna refund ino ni caution money mathukuru ati tugacokerio ati ugu ni uni nyoraga wana rire hore hede maikaraga thi andu atatu icungwa ndindi itwa beriri hari ugu ona ni ndari wa hau ona ari wa hau ndari wa hau ona muturi ndari wa hau ona kidiki ndari wa hau by the way tuma mende sama kawaida nirigathi deputy president na mundu gwetwo icungwa majority na ndindi budget ugu nio maikaraga thi makaga iti cia ma director ma board member atizuna ndenda kindu tau ndateithagia andu angi ona rigathi rimwe ogohe andu araingirwo ni andu a Nyiriri ni ukakanjira mundu ni murata waku ni gukuhe example hena mundu ta Tony Munyiri chairman wa NSSF ni murata wa Mumbuga gwetwo Kagombe wakijira mundu uyu ri no hata gutongoria NSSF nyingi kora rigathi ngimura mundu tu no wakwanyu kuria mathirari ndiamure tondu no mathira ndamure tondu wagirire na mundu wetwo Kagombe ni andehera mundu uyu nigetha ndimuthurithie ki ndimuthurithie chairman tukinyitana na rigathi 1 2 muthurithia mundu tondu ndatwarire tondu kwi president ri gutiamenyekanire ati mundu aimete mathira koguo ri ena mundu ta rigathi he undu toka tweka ati tukanyitanira na no gwe example ta 50 cia andu twananyitana na rigathi tukathaka kamvira 1 2 tondu guo mucarie mekaga mena wetangura wanyita no guo cio ngimekaga kwao no guo ithiramu wa Duale na Joho na Junet mekaga riu ni rigathi ari hau ni tuhotaga rimwe wika atia uthaka kamuthako tugaikania kamvira uyu mwana uyu ungi tugathi toro appointment kahua twathie mutingi ya kabine tukaba twaikara kwa wabici tunake na ari zwa home na boke maigana ona akirima na muturi na cio ngi riu ngaona kamboge kau ri kamundu uretigirwo thino wa kirima hau uguo ri tonginya tugithanie na rigathi tonginya is not a must, it's not a love affair it's not a love affair no ni joy no akirima na ndio akirima na hiyo tuna responsibility hari andu ake akirima and by the way reke them tell you something called joy mweri 15 ndire May 2022 tukine running mate andu othe ni maregetere gathira ugo ni uwe that is public knowledge na magithii magicemania tukithii kune running mate kimani wa icungwa andu acio othe mutumia itago Mary Mugai na acio angi Mwaura chairman ule witu wa githurano macemanithie mukawetagwo waterfront aria kare bathome statement yaku matiko na rigathi na no yari thomo no mutha urona magejeterera ya ndoragia ni majuragia ukinyite ku no ni utakio twaima kuria uigwa mucemani wa mara 12 kuria kare ni
nini tukima turi andu ahuzu na gutie na irio nginya mugu tutiarugire turi andu man na stress tugithie mukawa ta legit kalenda tuna mundu ta ukavugo my brother waziri turi ali tu wale thekiru thaa 10 ucio tuku tugikiria andu mukawa ucio maturugire irio turura tunogire negotiation tuna kavugo ri nigira kavugo my brother ni uradona andu aturorete kaundu ta gota kwiruta na ndĩrona ta ndĩranda Ruto ndona Ruto ri ndona arona maundu matatu arona atiriri muiko wa mwana wa Gikuyu ri etarani mbitiri mwega gukira mwana wake mundu wa kuria mwana uri ungi kurikana na kuhana tundu mwana ungi mina mathaka moto tuikare mathakarua tudanemitwo tutue no wa keri tukona atiriri Ruto nendaga mundu mukuru kumukira by the way turuga tuka oete ciana theri ndaga gutuka running mate wake ni mundu mukuru kumukira ndagatuke ni andu ayesa aroya koguo Ruto ari very deliberate na number 3 ni wake ndakadaga yani kidikio na kiagire kuoyo ri ni kureka ni muhoreri oyo kuoneka kuo ni mukuru kino areka atia no ari fujo Ruto imao ri kuhorera William Ruto na igete ndeka kuhorera thimu William munene akijuria si nimesema msinipigie simu mbona umenipigia leo saa 10 sio tuko ngimwera na wewe mbona ukasema usipigwe simu na umechukua simu yako utogeza katokea jia kualia ngimwera mimi naona uko na shida kuna vile umeamua na hutaki kuambia wabuke niambie umeamua hujaamua Ruto akijana amuete none hali bora kukwera abuke ki abuke ngimwera aiko Ruto na ucio tudo walika yako ni kugote dia akijera kuja saa 1 rĩu nĩ 10 niona ndakinyire muciĩ gicenji akicoka ndacoka ari tugithie kwani sadi mweri 15 rĩu May tugithie tugeka service church service kuko wake tukiuma tugicoka akijera rĩu everything ngimra aikore gutu teri ngoro ĩrĩa yakireke atia kiria yendete me I support you ngimra iko watu nĩgetha wagacagu ari nini kugo support kiria gwika ari gwita thuri a community turikarire ni moyako ngira icongo ari kanitha guciria kuria kwa Gikuyu na ngejeteire kuria wota front to ndenda kuigua kindu ta uri gathi niguo gathome nyamu tugathome statement ngita muturi kimani by the way ndio ni gura ndane guciete kimura tondu no mutumia ta Elizabeth Nyabere aiga tukaheoki ni moyo mataigana urani tururikire mundu wako wangiuria William to ndagu support yoro kweke kijana gukuhe minister nyida hero minister ku support rikathi wagacagu niko ta hero minister ngigita muru wa maitu ngita muturi JP Justin kumera mwikane ni ndio makiari to mundu mugima muthi mu negotiate na William to support rikathi ndetha bare no yake atia bare thire ngita kafogo kafogo ikira kibora na igira haria gadi room othio negotiate uno nake anegotiate aicoka githie kiruga no guthiri ithu twina muturi na kafogo ti murute hero minister nina muturi tukeheo kafogo tu niambete kunyitorire pugugu ri akiamba kiona muco umuthi ndiri minister no ni kafogo wanyita ndio kuria akimando icongo majeteira mocokire kuria niki statement taratho muneneko ewa simena ubena Moses kuria aba matiri majohera my friend kuma ideo tulida marugire kana wa masari kuria waterfront group bithi go support William go support mundu weta uri gathi wakacagua mundu wa hurite na kuma by the way ke kuria to nyitane na rigathi tukithie na ikuru tukithie kipia tukithie ku twathia ngari mu tuna rigathi na atiti gwethera William Ruto kura jibu andu makijira ni no ura rigathi ni ndikihura rigathi no ira wa maito ira wa twari beta hidiria twathia ura kwagirire na ni ndikwa ni right kana wero no ni ndathire ni raini ya marakara ti okuthi tondu image hakunginya niki keguria koge no wigure ukarika no ure ukarika ona andu makiriri matikera akanyau akumorera kana irio cina thumu no ugikura for sure ati yake niwe karia no ugikura wanta mune karia hatuta mune karia William Ruto akigathi wata na kura ya mwiko gwathi ate akigathi wata na mbuka mwiko tani gwathi ate you see ni kegwira ni nakavagite kiage no ni kegwira ibuku ria Ngai yugite mundu akwitithia andu a Ngai ogithe ikingo na ikioki iria-ini mheshimiwa kugigakinya uguo andu agukwitũ mena marakara maingi na emotions
nĩ marega gũthura William na William gũtuĩka president ithuĩ tarũrĩ tugakorwo atarĩ na kura ya Mũgĩkũyũ. Inde mugathore kina rwĩmbo tuinaga mũthenya wa marakara andũ aingĩ nĩ makarĩra indi kwenda kũimagine mũthenya wakorwo kũhana atĩa tũrũ tiga William andũ angĩ makaiga gĩkũyũ tũgĩtikĩrĩte burĩ gũtirĩ kĩo nĩ kibogoyo simba bila meno ona tigeri kwa munyaka ati baba ndari kwa we simba kibogoyo tugatheke Roma ati mũtigota kwĩrũmĩra no gũkoga mũkoga no gũkoga nĩgetha tũgekore handũ hau rĩ taria na andũ aitũ ino njĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ wĩta Ngai na gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũkarĩka na tũtigae gũikia matumbĩ maitũ mothe gĩkabũ kĩmwe na tokorwo ũcio ũramena ũgeciria atĩ no mwena ũcio ũngĩ ũtarenda rĩ tokorwo nĩko kanyau gagathiĩ gakororera irio citigae gũgwĩkĩrĩrwo thumu. Andũ aitũ reke nĩ mwĩrĩ twĩna kura mbia nyingĩ mũno nĩ ithuĩ andũ kura iria nyingĩ mũno na niĩ ndarora rĩ nĩ ndĩrona mũrũ wa mbarĩ ya mũcera wa mbarĩ ya Itĩ kana mbarĩ ya Igi kana Mũnjirũ wa mbarĩ ya Igi mararũgama gĩtĩ hatirĩ Mũgĩkũyũ hau Uhuru akĩrũgama tũtĩ na thakame na nĩ ũmwe witũ. Kibaki akĩrũgama tũtĩ na thakame. Jomo akĩrũgama Mũgĩkũyũ ndaita thakame ya Mũgĩkũyũ atĩ rĩu mũthĩ koĩ gũtuĩka atĩ ithuĩ tũgũte na thakame ya Mũgĩkũyũ na hatirĩ no ũmwe witũ ũrarũgama. Can you imagine? Ndokire kwanyu ndarĩkana kwa nĩ twaheaga iwa mama September ya mwaka ũrĩkũ ya 24 ndio ndakahe mũndũ warũĩte na mũndũ ũngĩ no ndikaro ndaigire kwanyu tũkũrĩa karangi kwanyu tũkĩheana nyũmba na twari na bicho JJ yuga nĩ hauka Mũgĩkũyũ aite Mũgĩkũyũ thakame ndio ndaĩ mũitĩte ũmũthĩ na mũitĩte kada mũitĩte ona ndaigire mũtikae gũitana nĩ ũndũ bara mũtarĩ ho inyuĩ bara mũtarĩ ho William Ruto no wacio ũguo Matiang'i no taguo Kalonzo no mama guo nĩ mahũthĩre gisi nĩ mũico tũgeka show warĩ mũtari wa president warĩ zenire nĩ kĩmacio arĩte nĩ tondũ wa rĩrĩ ũmũthĩ gũtũraria nawe rĩ konde mũtari wa president ũkĩranjĩra nĩ gũtũmwo njĩkĩte atĩa ona nĩ ngoro-inĩ yakwa ndingĩraigua wega and maybe ndingĩrĩ na freedom no nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ ũmũthĩ ũnyereka tũmene ũrĩa ndĩraiga nĩ gũjitĩkĩti na ngoro yakwa na rangi ũcio wakwa hakwo na thirikari na kĩ rĩu ndirĩ naguo mũnyororo ũcio by the way wĩra ona kaba ũcio wa advisor minister ona ingĩthiĩ na manga nyitũ nĩ kahinda kanini nyende gũthiĩ gũthukuma kũrĩa Tanzania no nginya Ruto acaine tondũ no athugĩte. So I enjoy my freedom and I enjoy my freedom not just of anything the freedom ya gwĩkora ndenda gwĩcio ndenda freedom of speech of thought of conscience of everything tũrĩa nĩ rĩa ndonire nĩ tũranĩrie tũtakũhakana rangi wewe wa thirikari kana wake nĩkĩo regire atĩrĩrĩ ũtatiga ndekaga atĩa ndakora ndiona kaba ũrocio wambe wĩikare nyambe ngorwo atĩ niĩ ndĩreciria ndona rĩgathĩ nĩ ahĩtĩtie kamũra nĩ ahĩtĩtie ndona Ruto nĩ ahĩtĩtie kamũra nĩ ekĩte atĩa itarĩ na mĩnyororo ĩyo and so far I think Ngai nĩ amenyereire. Waricaini wacio magwĩtĩte kahurumbarũ ka erũ rĩ maugire woka wĩta NIS rĩu ndĩ ũrĩa ndĩ Ruto tũtirĩ project ya Kacũngũ nĩ Kacũngũ tũrakĩrĩkirie ũhoro ũcio na tũratĩa mũtigiti ũrĩa mũnene wa rũrĩrĩ Rigathĩ wa Gachagua mwaria witũ kwa hiyo teragwo tũrakiuga tũgĩcoke mwena wa Ruto kũra tũrire tũthiĩ Gatondo South watungata mĩaka nĩ kenda kenda ta mũndũ ũngĩ he mũndũ anjĩra etagwo Pato Kĩnyita nĩ ũmũĩ ndĩmũĩ anjĩra atĩ tũrĩa mheshimiwa atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma ende gũcoka Gatondo South nĩ atĩ arenda gwĩka atĩa kira mĩaka ĩyo kenda. Well wa mbere gũtirĩ kũndũ kũndũmĩte ndarega gũthiĩ sabe tuge ũguo ino thiĩ kũrĩa guothe ndĩrenda gwĩka atĩ ndiraũĩ gũtirĩ mũndũ na anja angĩkorwo ndathiĩ ndakũrĩa kũndũmĩte ithinga kana ithiĩ kana gũtaha maĩ kana ngũ tũria Pato nĩ kwa kũndũmĩte ndarega gũthiĩ koguo niĩ ngũthiĩ kũrĩa ngwenda gũtirĩ mũndũ kũnjĩra kũrĩa ngũthiĩ. Wa kerĩ andũ a Gatondo South nĩ manyendete na ngamenda na niĩ ndĩraigua ta he bata tuge na andũ arĩa twendanĩte twĩna mbunge angĩ matuire kũu wa Junet ndaratuga kĩndũ kĩngĩ kwĩna mbunge tagwo Moroto na andũ angĩ rĩu tondũ niĩ mwanjĩtire njamba ya rũrĩrĩ
inya ngiuka kirogama gavana wake hapo muke kuria kumenegire kuria stream 3 nyaga primary Githunguri kuria kwa Mwathai tu nikimwa juri ndacoka kuria ndora manyendete Raila Momuthi ngurathi ya kibira gitugo tunduko kwari kwa mutireke njoke kibira yako kuria tundugo na andu akwa kuria ndamakire kilomita 500 marami turiciraga na mbugi ona kuri gwati kuria ndatigire thukuru yothe ni ya boarding ugire thukuru ya ndino thire kundu kungi kuria ndatigire 99% ya andu mena thitima andu marutumiraga meduma-ini kuria ndatigire 76% ya andu mena mai ma mubereti matai bathera mutungi kuria ndatigire ati umuthi mwana wa iti angiro acore kanyitira no agwe KCPE tundari akona kumara ndatigire mubuke nginya thitima guothe tiguo ma infrastructure ma thitima na mai na kindekire hewe mutarutire ndiamekire bia muhuko na ndiametheire ciana cia mawira ma ciana ciao nacoka maundu meri peke yake wethera ciana wira na kumekera bia ki muhuko bathe he undu ko gindirairo ndihethe Ngai akinyiria turuka-ini tuturaga ni tha cia Ngai ri ingithiruga turu south mwaka wa next year ri by 2029 ndikaheana basari wekate kuria mundu uhoyaga basari ni kirikari kuri mawiri meto ngiguteithia ate basari fati kuheo ti mundu agikuheo basari ni nyamu no heago basari no wire meto kwari matangihota kwirira utangimateithia mahote kwirira ukumateithia atia nduti ucituma gwakwa riu tutautherie nike kure gatondu south gitia ndiramia makinya tigana ciana cia secondary to nicio na gari primary ya basari ni secondary tukona ciana gatondu south cia secondary schools ngiri 11 acio no mane me aciari ona tuge ona muciari na 1.5 child tuge aciari ngiri 8 aciari ngiri 8 ona no kumagurira ng'ombe muciari ng'ombe kana kaundu kangi angiteithia kana income ni waje ngegwire ni mwaka wa 2029 2010 financial year ndikaheana basari wako mundu othe mwempaite kana moka na suwe uraira basari niki ire ni wire meto kandi guteithĩtie ni ruta wako wa guteithia no to tũraiguithania no uyu uracita he mundu kenaga kwira basari tajua ndo makiwa wakwa ndende nyoro aga ne ngiri yaki gutagitirira mundu ucio na heyo nginya ngiri yo gutagimuria we nyina wa Njiko nyina wa Njoroge niki guteithia nakio utige kwira basari ni is not my pride kwira basari ukamahena pesa cia CDF ki ukomempa ogo ndinde mundu murathi mranjira nyingi ndina rata ndina networks ndina idea ndina ki I will ensure utiri mundu okire gukuthi akeheo ciana ni Ngai atangihota utiri mundu njogu ya iro miguoko itangihota gukua na tutigathi undu general ngekira na ciari yakwa othe ngiri 11 one on one wewe utagwa ndu ngiri 10 wewe utagwa kogi investor tugathi na kumenye situation yaku ume haha ugioke ngakona clinic ya thina clinic ya thina I will do it. They are telling individually. Oyaga basari niki. Gathi kwa ngatumana na regular na kawa. Ni ale mutari wagaga niki. Gaba gatigira weka atia. Gatigira na mashani. Muke mutheni wakago ya ukahatuna ni. Tujite thina to hure good ta judo. Toire. Nawe na muciari hamwe. Tini deika tunyitanire. Me I think all akugura urifai basari. Oro aku ati rurakai akakia ati shirima yake kutake abo make sure adu acio na kiro ni ndaka kire ka mundu maudu minister wa kiria wa industry kutake abo tigire mundu cira ka undu areka no itiagira ni juga mundu wothe ukiraga basari na no ti wa kwa kugira basari ni kuhoya Ngai thina na Ngai ro tuhoya gatigita igua ni iguaga wa muhoya thina niguo gweka atia niguo kuhe ena hindi bana ya ndekithia ria andu kumwe basari ehere ni no nyende here no ndikabe kwera thaa ici tuyo miaka 3 coke here ni no nyende here 3 turu aria angi matago mo kwibanga ni ndigago ore banga kure no wende ongerero kuma thaa ici uye ki no ndigore ongerero ikare ho ode ikare ugu wati wa hago sigana ni da hago basari CDF yothe kitu 60 aka 70 million indi na thaa ici ni kinya ore mundu wagite guthoma gaturu dempi
umuthie maragera engineer ma doctor maki na ni to ndira henia mundu ndira handu ngirigire ga nyoke ndahe mundu wothe tuigera thi na mwana wothe oka nginya bia cia guka na mwega marwa makwa nako aciari mathukuru mamenyaga ma principal wona marwa mandikitwo Moses Kuria menya bia no cikeka atia no cigoka kou kana bia cia CDF ni kinyuka tiginyu guti mwana utathomaga no ni ngora ko gutiri muciari onemo tiga no nyumuraga andu uguo gutiri muciari gwitiagira kugira basari gutiri ni gwikora mekoraga ukinyira andu acio othe o mundu umutiriti statistic umutiriti like a human being kaida kasi ni ithatu ithinya Mheshimiwa wa Gatundu Saru Jiji wa Kagombe nyakoretwo gwingiria miario na ndukoretwo kiaria nyomo igwete ai ndiwa ikore ukigwa kwa dakika turaria Kagombe is my friend ndi mwana wakwa ndi murerete na ndigerugera tabarete rojeri wa Kagombe Kagombe undu moi he maundu meri he maundu matatu oi turuthi mukigu he was a student other mamururi agethi Queen of Apostles murathi matukuru mauti muno mukigu ni mwana mugi ni oire no aire Moses Kuria mundu arugamire 2014 kura ndaru akiuga MP ne utia thino wakatiba kiuga running mate wakwa eta gwate Gabriel Gathuka Kagombe kogo ni oyo nake ile no ule wa mutu running mate kuru getian constitution 2014 na tumete kwa muno na batu na fafa by the bare yao na tuthomete amwe iwe mururi ituro muho awa local schools in Gatundu na batu ni Kagombe ni oyo na wakoenirie ni ndarugamire Gatundu kimunengera basari ya mbere ya William Ruto kurekera roga Gatundu kigaru basari ndamuyaga na waragania ndamuzagurira mubunge muthira mbere gumutekia na niwe ndamunengera basari yako ya muzwa yandu Kagombe DMP another unconstitutionality niwe yako mwana ndanegire Kagombe mbere ya William Ruto na andu 15 kero Gatundu ngiwe ino basari yako iria ngira muheire ona ndagweterera gatuka mubunge akwamba kunengera neno number 2 number 3 Kagombe ni oyo turi akiama kimwe itawo UDA na niyo kundu kuna mundu tawo Jeje wa Murigi akiama kia DCP kia matu na kwa mundu gwetawo Bobo kumwake bathi koguo Kagombe ni oyo atiriri thu yake tinie ni andu acio ake cia macio ki number 4 Kagombe ni oyo na ngurugama na kiama kiriku na ngithuro so twatukania maundu mau mothe koguo Kagombe titho yakwa na urario mwabaruko wa acceptance kuzo ni thomeire psychology na behavioral science koguo Kagombe is my friend he was is and will always be my son my younger brother someone I cherish na ndiriraga gukorwo ndature Kagombe mbuku wa Gatundu arauga atiri Mheshimiwa Kagombe no wamuhandeire ofa atuike mubunge yes kawagicoka ukiririo cia mwana asa tikucoka kwa irio cia mwana nikumakira kigeranio kaida kanya kaigana ndatuka president ri igire mucokerie mundu witagwo Gatundu South Football Chairman ere Mheshimiwa atiriri neta supportaga ta yuthi aratwiciria atia na nyingi kiharo gia Karatu gia rikire Karatu yes andika Zetu murathie kwa gutumira pesa. Ai. Kero gya tukiarikire. Na thi kihora. Nikarikire. Yes. Kero akamari kumomora murako ri. Na tukimohera ni. Kero gyarikire. Oh, kana. No yero tumere agabere keitu wa thiyo. Sai ndireka ku defend Uhuru. Yes. Kumana na tax ya Nets. Yes. Nikuga bara yake na Uhuru ni athiri. Yakwa. Itu tikiro na Uhuru wake yana. Uhuru ali president miaka 10 na ndari mubunge wake na here tunateithania tunakundania tumai na Uhuru wa Kenyatta utiri tuka ni utie ndikagira Uhuru wa Kenyatta gitio ona kone hote kuhika ta kana ku develop Gatundu atiari ari mubunge wa Gatundu ndari mubunge wa Gatundu niguo ari mona twambirie tene nake tunaruira Kibaki twi nake maundu maingi tunagerera agituka president no hena difference imwe wa mbere ndatuka president ya ruo ne gatuka nakwenda kwa Ngai no Uhuru anatuka president wa bũrũri wa Kenya mutongoria wa rũrĩrĩ na heri tokera tuhete Uhuru wa Kenyatta Uhuru wa Kenyatta ni twakona domestic fights situ nake hemo buketa kwa shira wakarani kuma kule Laikipia aiga bara ya ino ya duokareju ya kuma keno withie marwa eto Moses Kuria road to ndathire kule Thika
ngiruta baki ngiuga Uhuru ararora kona kwa Njaruo tugiakirwo nduka njui tukirehwo mau he maundu maria twacokana na Uhuru no muico horo beneficiary ari andu amautike nyenda ko horo afara turenda ndamwire gutire bara arathondeka gwitu no certificate cio revi aratwecia rehabilitation niguo athondekire mau niguo athondekire nduka njui. Uhuru is someone I treasure ndimwete gitio muno na he maundu mangi tona aria deep muno and I miss hira twikaraga tukabangira andu itu miaka 50 hena kaundu na Uhuru mahinda maigi tukinyua cai no curu twiga tureciria horo andu itu miaka 50 rira tukire mubuke wa Gatundu ajitira kijira ndenda uthondeke gwitu Gatundu in such a way ona kugiaga ona buri tukiaga gwathana gwitu Gatundu miaka 50 tutigacoka thu and I did exactly that tukoragwo mukuru gaya wonie muruna na haria mugumu akurirwo na merake ithare kuringana nawe kuongererwo kwa maguta ma petrol ni bara ya Iran thirikari na kihoto gya gwika uguo niguo netwaria kaundu kegirwa egwaritie nitura andu maragire confuse maundu ni njire andu othe me Kenya maguta mara turanyua mweri wa 3 twagurire mweri wa 2 utina bara turanyua ore maya tukuongerera juma kana tugutakaga juma koguo na uko ni makuongereka ni handu hani turati gutiari na bara kiria ndiretigira ni haria mweri wa ki wena na tutiri turakinya hau turora bara iguthii but as for the month of March turi maundu joy na rutagira kwa mwarafu joro maguta na rutagira kinya Total huko Kenya ndio maundu ma mbeca gutiri maguta ma kuongereka drastically at least not in the next 1 month. Okay. Yes. Amuru wajira uria mheshimiwa ni aregete guturenda giti kia governor wa Nairobi nyingiru wega tu atiriri ogeni wari kia guthirari ndacoka na kwa UDA grassroots kuna ithurano kuna ithurano Saturday na turenda guthurana kuria gwitu Gatundu South na ni ndra drop tire constituency igi tawo Gatundu North na twihariirie na muthira tire mikakati iyo Gatundu South turatete na mheshimiwa toka Gombe Gatundu North tu muno na mureko na mundu tawo Kororia kuni go Kororia turarutira tu hamwe na timu itu yothe na andu ni kwarira awantam marire ithiwandu tu tam twarire utire mundu wetangai na ni kuhero tukohero etha tukaiguiro na mundu akaikuwa kiama giako niko kia ngai gigene kio kia ngoma tugutire uino wa guteithia andu acio marira one time tu tam nonyere ni bet ni wekerera ni kichwa ithurano icio na giturarugana wero ndarugama delegate kuria gitwa Mwangi primary toka thithuro wodi toka thithuro Gatundu South toka hopefully thithuro Kiambu ni national and retia gite kia secretary general akamaga ODM and to UDA to UDA mari hakuga thina ODM netha ikigayo ngakorwo ndiki ndimethaini okay no anyita mara ya kujitekeria ri ngwena metha turire ithuothe uringe metha mundu othe ukanie kire tukanie kire turire thi na moko kwa na PG joint UDA ODM yes the 10 point agenda yes ono wakunyo I think nikiona nilitia UDA na ODM kunyitana na William Ruto titukuraga shida ni opposition ya karusu Ruto turaga shida ni opposition ya karusu magato heke heo yes tare goko nete tu my friend tuwe matifano wa shida twatwara kwa thibitari tware goko 97 tuwe kibake witu ni shida egwere 2027 no akona kirero na kuhagarania kwa magego 2027 yes ni ndoria ona mathuri acio amatu ni marehe ndia kura magwakura bunge ni mabange maukadi magure othe regazo agacagu bathe ni wira adugira na kuhura ime na muhikini wako no kari kiana yes no gutungata ni atungata tu atirina agutigire wei makagora kuria bunge no irigite wa mwaki amagireti yako tondu ni kwa my mom yani huyu I am very fond of my mom yes na tukana hateka cia mwiri but I mean Mwangi tunasemanga Mwangi ndio kwetu yes na ugithio kunaona ate tukorwe ku na tucu reke gwire niturite tukuru na tucu na ni polisi ya matagiri tijuru
no ndo murira kwira wa matangi tu nenda kwira Githĩ ndatigire ndekĩra budget-inĩ kwanyuka rangi bara yaku riko kuo ya gũthiĩ kũrĩa gaitete na yo bado no ĩ mau-inĩ gũtirĩ mũndũ kamĩeheria ona ũgĩgoka thutha wa mĩaka igana ũkaiga bara ĩno yakirwo nĩ Moses Kuria bara ya kuma kũrĩa Gĩtwe gũthiĩ Gĩthembe kwa Gĩthaiga nginya Gĩtwe bara ya kata gũthiĩ Ituramĩro ĩhe kaũndũ kuonania nginya nĩonanagia ndũgweta gũkunĩka University ya Mama Ngina na Mũrengeti ndũgweta kweheria Gatũndũ Technical ndũgweta kweheria Mũtũngũrũ KMTC ndũgweta kweheria kũngĩ ndũgweta he maũndũ makoneka ya Karinga wa matangi no nyende gũkwĩra tũkũrũ twaku tũrathiĩ kĩoro hwaĩ gũtirĩ handũ kuonania kabica gakũrũwe kana gacui ti evidence tirĩ kĩndũ watiga nĩ irio cia mũthenya ũcio ona ũguo ndiriga nĩ njũru no gatangĩtukania maũndũ makoneka in the long term ta thitima iria iratigire Gatũndũ ta barara ya rami ta ino ta maĩ ta mũndũ gũtangĩtiga kaũndũ karoneka you see ndiriga nĩ ũru he marata gwĩta my good friend very proud of and ngĩmwĩra the same thing wĩtagwo Mwangi wa Iria na mĩrĩo you see tandũ mĩrambĩkĩrĩa ũmũthĩ athiĩ ũndũ were mĩrĩo ya Mwangi wa Iria ũhũrĩra mbica ĩha ngwacĩ mbembe nĩ meru you see it can't be gũtangĩka maũndũ marathira ũmũthĩ nĩ sawa andũ makene but ũmũthĩ nĩ ndirĩ mũmbunge no wĩna legacy nene nĩ niĩ kana Mwangi wa Iria nĩ niĩ kana wa matangi no wĩna kĩndũ angĩonania no ũmũthĩ ndirĩ mũmbunge na ndirĩ gĩtĩ ndĩcũkũra so gũtangĩka kaũndũ gaka outlive Lero nĩ arakire mocarĩ ya Gatũndũ atĩ nĩ arakire mocarĩ no tũrirekaria kũu na matikĩaragia araikara gũthĩ ndikiwe nĩ ndĩkora ũkigũgũra gatuĩka maũndũ mararĩrĩ mena acuhunda kuonoka nĩ kũruta wĩra akiri rĩu no marute wĩra wa Henry ndikire mũngiria ndikwenda kwaria Lero mũndũ wĩtagwo Shaban atĩ mwĩra nĩ arenda gũka UDA arenda gũka UDA Shaban yagũka nĩ mũ UDA Shaban nĩ wakĩama kĩrĩkũ Shaban kĩama kĩrĩkũ Shaban nĩ wakĩama gĩtagwo Ajib in the government in power yes tiga nake no geithe mũndũ wĩtagwo Kijana Msafi Kijana Msafi mũndũ wakwa mũno no mũndũ wa matũ hakiri auga atĩrĩrĩ no wa matũ nake auga geithe mwecibu hakiri mbona good very proud of him kwano the UDC mano guo na ikethire matũ tene no wa matũ hakiri auga ũgwire angĩgakinya UDA nĩ makamwe matigiri agoka DCP nĩ tũkamũhe tondũ record yake ĩkĩrĩte maĩganyi ma UDA ngathĩ nduke mũrĩmi na nyanjie gũtega huko ndũngĩthiĩ kũu ndĩrakara nginya ndũkũria ũmũthĩ ndirĩ mũtongoria nĩ wona ndĩ na ithe ai gũtirĩ atũratiria asante sana nĩgetha tũkorwo tũkĩhinga tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwenda tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ merĩ na nĩ ma bata mũno thĩinĩ wa ciaca cirorete gũthiĩ cia Mũgĩkũyũ ũkorwo arĩ thĩinĩ wa ithabu rĩa 2027 na ũhoro wa itĩ cia gũkũ Mount Kenya warĩria mũndũ wa gũkũ gwitũ twĩre atĩrĩrĩ nĩ ĩrĩkũ angĩkorwo tũtirĩ na mũndũ ũgũtwĩra tũgerere njĩra ĩno rĩ tũkũigua kwa ndagĩka ĩno one wajũrĩ kĩambere nĩ kĩrĩkũ ndoria ũhoro wa Mũgĩkũyũ gũkorwo atarĩ ithabu au no wagathiĩ tũtigakorwo kuo tũtigakorwo kuo we not there nĩ tũrahoya Ngai amũitũ na nĩkĩo twĩrenda nginya kwĩ box kĩa hinya thĩinĩ wa negotiation ici cia ODM na UDA mũtwerewe tutikanage hau na well one time bangicira na gatũkĩ na thĩna ĩmũtikĩrĩ kuo aya angĩ mũkĩrĩa one time angĩ mangicira kamũtakĩrĩ kwa amũitũ tũthiĩ kuo na thĩinĩ wa negotiation tũkorwo twĩ hau metha-inĩ tutikanakĩbangĩrwo kana tũkĩrogwo my friend tutikaiki matumbĩ maitũ mothe gĩkaho kĩmwe na nĩkĩo nĩ ndĩga tondũ niĩ to nginya athurwo tondũ nĩrĩo kĩndĩ ndathurwo na kura 12 citirĩ mũthiri nyaga primary koguo to nginya athurwo no sawa na andũ arĩa tũrĩ mangĩendaga rĩ no sawa matirĩ na thĩna no niĩ ndigĩtĩkĩra rũrĩrĩ rũrĩa completely ndigĩtĩkĩra no nĩ gũthiĩ na mbere na kũmera tũikare harĩa niĩ ndĩiga one time nĩ ũru no ndĩiga atĩrĩrĩ tũikie mena yothe tũtikanae gwĩka atĩa kũũrĩra number 2 na ndaigua ũrĩa Kijana Msafi aranjĩra
Runi na support ya kwa wake kuyo. Rigathi wa Gachagua na support ya kwa wake kuyo. Runi ku join Rigathi ri. Neta guthie thoko gukurania mbembe na mbembe. No the same. To the same. Runi ndi yudi Rigathi nyambe nyone kuria mu mathai. Etha gathu president ya 2032. Nyone kuria mu Githii ya mu Kalenjini. Hindi wekire Matiba na Kibaki ni wakinyire. Uhuru ri acokire gutuika president tondu ambire guthii gwetha kuriria tari nacio. No gugathii Rigathi akurimira wira no ni gatuika president. No wega. No tumbiuga tufuate thiini wa ruri turage kwi. Ni twambe tweterere horo wa mwaria. Mura tuke mwaria gwake mucii. Ambe arie mucii. Yes. Hemi rega kwario ni Uhuru. Na no nyende tondu ni nguhoya gakirira. Akiuga atiriri na akiorota akiuga inyui na mutigane kuruga Gachagua. Ageragia kuga atia. Kurumana tuwega. End of story. Roge Uhuru ira. Togwa huje matura gasadi. No adu kora kale tura huje tukaruma. Uhuru akiwera muhuje araigari. Yone headline kweli. Story yake. Siko cia kuzia muthia tuki. Netha tukaiguiro tumaniririe tukiranirie tutige kuganiriria tutige kurumana gutire oi ni rikwe karia na ndui no gaguteithia andu aitu tafadhali niturere ciothe na tuongithie ciothe. Asante sana. We are proud of Moses Kuria githomo gatundu South kiari mbere muno wirathi tu umuthi mundu andika gwetagwo source kuma gatundu hena meri andika hute kumigweta compare na no wageithio ni andu aingi muno. Asante no mageithio muno na ni ruri ndirondete kiritaga no kumahenia nigetha majugire kemu tondu kandu karia gakugagira mbu no kagura ki indi kama henia ni jugira ibu ni ona muno ni utire thina jugira ibu no ni kiritaga no kuhenia rwitu my friend Kogi kugakinya ni gatuka wa kuhenia rwitu ndimere uria gutari na ikyo ndatigire mati manene ndatiga magavana ndatiga minister ndatiga ki ndacoka kuri andu aria manjui manjui na kimira giakwa kungu maitu na hunyo wake ona acio mangindega no sawa gatuka ndimahĩtĩkĩtie ona ndimendete no ni gugatuka ni henie andu aitu ni undu wa umaarufu wa pesa nane wacha ikae tondu kando ya hapa duniani kuna jaji mkuu hakimu mkuu kwa mbinguni. Yes. No sio unaona kama maundu moja. Tucokia ngatho. Ni undu wa mwikari wa gatundu na no. Na Kiambu in general. Ndio ithura macia. Maimere kwa wiki. Tuthurane kiama gitu kia UDA. O to ria ngera andu a matu wakinya hindi ya matu ria matari hakiri ona makaimera. Asante. Thank you. Tumara mheshimiwa waziri Moses Kuria. Mheshimiwa wa guthurwo kuria gatundu miaka 10 agatuika waziri na ngoga nyingi muno akoretwo nacio ni njamba ya ruriri ni andu makorwo mamuthikireirie muno maigua uria kumera na ni moigua ati ihinda rithi tikae guthaka na ciringi irima-ini ria kioro tondu ya toboka ni ora na atwira tutikae korwo twi ithabu-ini njai tugakoragwo tukirira na kigokora haria mwisho-ini ni wega thikirie uguo twakorwo tugithie tabarĩra ni ukumiona thiini wa all Kikuyu digital online platforms ciothe uria twakorwo tugicira na ona tugwikira kuria kwa TikTok, Facebook, YouTube yothe ugukorwo githii na mbere aria othe matuma tabarĩra ino ituike ya gukinyanira ndamucokeria ngatho erekeria kwa kuma kuria kwa production amwe na andu othe a Gikuyu ndimucokerie ngatho cemania kiumia giukite haha na nigetha tukorwo tugithii na mbere na tabarĩra ya kumurika maundu maria marahanika Gikuyu-ini wa mura bũrũri ũyũ wothe nie njĩtagwo Koge Investor mugĩe na ũtukũ mwega ndĩmwendete mũno.